gata ya Ngai njega na ndingĩmĩhĩnga. But some of them mararuta wĩra wa gũtũhĩnga mĩciĩ tondũ ena machungu atĩ ũthire gũserve another person ũmũtige. Hello, twĩ hamwe atumia, Mwathani arogocwo. Na hau noho twaigĩra ũtige kũgiana na mũtumia ũcio ũngĩ nake ũtarĩ na mũthuri wake. Bishop wangenia mũno tondũ ndĩ njugaga atĩrĩrĩ, athuri ao iguaga ona angĩ maratunyanwo, ũngĩ ona angĩ akarangwo dry fry ndũngĩmũrĩa. Tũthuri tũhana ta kũrigwo nĩ ũhoro, na nĩko karatũma ndinde ngĩrorwo atĩ tũikarĩte aratinda akĩrorwo. That one I'm not interested. Atumia arĩa me haha, single mothers and widows, matirĩ na bata wa athuri acio. Kĩrĩa maracaria, it is wealth. Ndĩmeraga reke ndĩmwĩra no ngĩgeciria atĩ nĩ ũrahika, atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũreciria nĩ ũrahika, wĩcirie rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. What you need, ũrenda gũikara wega mũtũrĩre-inĩ, ũhoe Ngai akũhe indo ciaku kana wĩtĩkĩtie mũthuri ũcio ũngĩ ũroka nĩ wega gũkũhe gĩkeno na ũrĩa wa mbere nginya ona ndakũhete. Bwana asifiwe. Koguo tũtikagianagĩre maũndũ ta marĩkũ. Biblia inasema andũ arĩa matarĩ na athuri merute gũikara ta na arĩa marĩ merute gũikara ta matarĩ. Arĩa mena indo merute gũikara ta marĩ, na arĩa matarĩ merute. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Nĩgetha we wĩna indo rĩ, tiga kũnyarara ũrĩa tatarĩ. There was a time nĩngenagio nĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ Bishop atĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna, githĩ tiguo oigaga? Nĩ akũmaga kĩ? Ũkagithio kĩene. Koguo ũrĩa wakũmenaga tene agakuona ũgĩtwarithia ngari yaku, akuona ũgĩthiĩ wĩ smart, na akũmeneire kĩ? Twendaga kuonio ũguo. Ũcio ũtarĩ na mũthuri ũgakora Ngai nĩ eka kĩũndũ, agĩa na maũndũ manene mũno, kana he yumĩria mũndũ oiga niĩ ndĩrenda ũyũ andũ othe maiga nĩwe mũcongi, nĩwe ndĩre akuonaga nayo gĩthina wakuo. Tũhamwe andũ aitũ. That is where we live. No mũhaka tũikare tũiguithanĩtie nĩgetha ũtabitha witũ ũtuĩke pronounced. No mũhaka tuĩke ũndũ gũtũma ũtabitha witũ ũtambũrĩke nginya gĩcagi-inĩ. Andũ makamenyaga mũtumia ũrĩa tigaga gũthaka nake. Kũngĩendwo kairĩtu karenda kwarĩrio nĩ ũrĩa korũrire, mũtumia ũrĩa ũiyagĩrwo nĩ wa Tabitha. Atĩ mũtumia ũcio na ndangĩthiĩ kũruta thiri cia mũciĩ ũcio, atĩ mwana ũcio na tondũ mũramũigua rĩ arorũra magĩthĩnire kũu na ndinakorwo naki. Nĩkĩo mwana areka atĩa? Arorũra na kũu na agĩcaria kanyamũ na inokaga ona baba wao akarĩa okĩu arehe. Mwathani arogocwo. And this is why I want to repeat, I want to echo what the bishop said. You must know the word of God. Thiaga ngacoko harĩa ona ndenda kwaria ciathĩ cingũragia ona niĩ kĩnjokia hau kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ nĩgetha hote gwĩka maũndũ macio, nĩgetha hote kũiga thiri cia gĩjiji, nĩgetha hote nginya kũiga thiri cia gwaku mũciĩ, no mũhaka ũkorwo wĩ kiugo kĩa Ngai. Tiwanjĩrĩria kũhoya ũkahoya mahoya mangĩ mahoetwo nĩ mũtumia, arahoya nginya gatũrũme kemwe, tarĩ gatũrũme gakwa nĩndĩrona Mwathani mũrĩmo ũrĩa nĩ kararũmĩrĩra kairĩtu geku mũno, rĩu Mwathani korwo nĩ gaku rĩ wagĩgeka atĩa? Rĩu kairĩtu gaka gakwa ona gatirĩkĩtie form 4 nĩ karanjirie kwendwo nĩ athuri, korwo nĩ gaku Mwathani ũngĩgeka atĩa? Macio nĩ mahoya kana nĩ mũtũhetanire? Hello, you must know the word of God. Ukamenya atĩ watua kũhoya mũtaratara nĩ ũrĩkũ? Nĩ kwamba kũgatha Ngai wa matu-inĩ na kũmũririkania ũnene wake wothe nĩ aũĩ. Ũgacoka ũgoka ũkamũherera mehia na mahĩtia maku, ũgoka ũkamwĩra maũndũ marĩa wĩna mo ũkamũrehera, ũkamũnengera nginya mabataro ma andũ angĩ nĩgetha mahoya maku magakinya. No gũtindaga ũkiuga Mwathani ngirĩria maĩ mathainiro ekwo atĩa? Akirio. Hello, Mwathani no mũhaka tũhoe Ngai atũteithie kũmenya kiugo gĩake. No mũhaka tũmenye kiugo kĩa Ngai. The other thing is integrity. Integrity issues ciaku ikoragwo ihana atĩa thĩinĩ wa andũ arĩa mekũitũra mangĩenda kwĩrwo maheane weri we mwenyewe, tondũ na andũ angĩ tũtikoragwo tũĩũĩ, ndũrĩ wamenya atĩ we wĩ inegene mũno. No mũhaka tũkorwo twĩna integrity, atĩ maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa community nĩ maratũtua, they stand out.
ate mutumia gwigiteo mutumia oheaga ciana giteo ona akihituka njira-ini ni akuhera karika kanini mutumia waragia maundu mena muoyo mutumia cokagia andu aria angi njira-ini cia uthingu mutumia ucio ni etamburite those are integrity issues ate gutire mundu ungi gucukira kaundu gutire mundu ungi gucukira kaundu maundu macio nimo mathomithanagio ni andu aria mamenyete kiugo kia Ngai ni kuri humility kwi andu moi kwinyihia muno no horo uyu wa thamaki uyu wa Ngai ri turerirwo atia wenda utuike munene winyihie wathike utungatire Ngai wetere kuheo muoyo no amwe itu ni twanenehire muno tutikinyirikaga tutihutikaga na riu nie ndikire wa Tabitha riu horo wa swara ni ndihotana nacio na mukaririkanaga ndi mwamure na mugika maundu manyu mukaririkanaga nani ni niu na ni muonaga nani kuria nyumaga na maundu ta mariku nigetha tutuike piu Tabitha witu ni uramenyekana no muhaka twinyihie twathike tutungatire andu a Ngai twetere kuheo muoyo na kabla tukaheo muoyo kura matu-ini ona guku ni turikaraga wega haleluya na ndimwire andu aria marutite wira wa Ngai na njira njega andu aria marutite wira wa Ngai na manaki ni amamenyagirira gitumi niki oigaga Ngai we mwenyewe wira wake ni muingi muno no aruti ni anyi kondu cio andu aria merutira kuruta wira wega ri wa Ngai ri nake ni amaroraga na njira ya mwanya ni amamenyagirira he andu manjuragia Mrs. Gaitho what's the secret behind gukorwo ati rika riaku themecie nawe ori guku guo turakuona guku oguo uthiete tuikanitie na ni wikagira iratu cia high heeled na ngamera ti high heeled ni ya kawaida njikagira 6 inch no muhaka wira hage maundu maria Ngai agwikite hello tondu nderire Ngai undeithie ngurutire wira nake arithanagia nani uguo akindora ki ndikahingwo ni kindu no muhaka Tabitha twirutire kurutira Ngai wira na njira nene muno nigetha na andu makoigaga ti theru aya ni aria arathimia mwathani hello uguo ri rekei to stand out with lots of humility kwenyihia mucie nduri mwambararu tondu tariu atumia ni tuhetwo mbeca na njira nene muno ni tumenyete kuruta wira muno atumia ukona biashara tureka biashara irarehe mbeca itahana no ndagia mbeca handu haigocithie Ngai gwakwa ri mbeca icio ni kunina iranina micii ni muonete uguo endi ukona mutumia ugaga nie ndingikorwo ndiraima haha ngathie China kugira indo ngarehe turera ngima gucoka utuika he ungiragamba ng'ang'au na ndiramutigite guku then sade tukakuona haha na gitambaya gia Tabitha it is not the way tondu ukunina gwaku in the name of we wa Tabitha but Tabitha no ri niramba ku ni maundu maria wikaga mbeca icio uragia ri ni irateithia Ngai gwaku muthuri waku ni oigaga ni ma ni ndaheirwo kiheo ni Ngai mutumia wakwa hota gwika biashara gukira andu aria angi ona ku andikitwo ni mwendeki muno tondu she humbles herself ni Ngai munene uri turanagia na andu aria menyihagia kondu cio the other aspect ya murutu wira mwega thiini wa kiungano gia Tabitha it is about humility ati ni ukwaririo ni bishop waku uguo ni ukwaririo ni mutungatiri kana kanini muno ga Sunday school no ga ko approach muthini uria munene muno no ga approach no muthikiririe it's about humility ni kuri na andu angi turenda metagwo big thinkers andu aria meciragia beyond kwi andu maturaga monaga haha uguo agikuyu mametaga kuona akuitangi ndirenda kuga tangi tondu no ikorwo itari kiria itari njega but ni kuri andu matonaga hane urona tu mundu esiragia tu rucio rwakia koguo no uheo mbeca ni muthuri guo thii ukagurire ciana ici guo uneo ngiri ta 10 kana 20 and you use every coin to make sure mbeca icio ni ciathira tondu we wonaga haku no ni kuri mutumia thiaga akamenya ni ici 10 nona ici ndona 10 no nguiga na nguiga ndikitie maundu maria mothe magirire koguo nego I'll walk into isiri ukana nguo itahana
no nĩ harĩ mũndũ ũgũthiĩ handũ oime na nguo o ici thĩinĩ wa ngiri cigana ĩni kaita kĩroima atĩa thikũ ici ndĩroima ngiri 12 kũu no mũhaka ũhũthĩre every coin wone nĩ yathira. That one is not a big thinker tondũ ndonaga rũciũ ndoĩ mũthuri ũcio ũramũhe mbeca ũmũthĩ ngiri 20 no akorwo rũciũ atarĩ nacio no akorwo atarĩ na. It is happening in Kenya. Ukona wĩra nĩ wagwa biacara nĩ ciagwa no ciringi ĩrĩa wahithĩtie handũ ciringi ĩrĩa wateithĩrĩirie kanitha wa Ngai gũthiĩ na mbere tondũ maũndũ marĩa matũmaga ndĩmwĩre hau naho kĩrĩa gĩtũmaga we ũrathimwo no tarĩ ũngĩtua kũria atĩrĩrĩ JCM rĩ wona mwarĩkia gwĩka maũndũ mothe rĩ ũrĩigua bishop akĩmwĩra mwake cukuru mwaikaraga mwĩra ningĩ mwake thibitarĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ continuous. Rĩrĩa wĩra wa Ngai ũgathira nĩguo mũgakue inyuĩ koguo nĩ mũrĩonaga all the time kanitha nĩ ĩreka maũndũ ũkoria atĩrĩrĩ baita yaku we tondũ tũtirĩ hĩndĩ chairman agatwĩta haha twĩre kanitha ĩno nĩ yatongire mũno ĩ nĩ ndĩrenda kũmwĩta ĩ tũgayane kĩndũ gũtirĩ hĩndĩ gũgakinya ha. All the time we shall be doing projects tondũ ũcio nĩguo ũthii wa na mbere wa kanitha. No kĩrĩa ũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai wagĩtigithio nĩ waheana na ngoro njega waheana na kumanĩria ngoro na Ngai kĩrĩa watigia gwaku nĩkĩo kĩrathimagwo gĩgatuĩka nĩyo baita yaku. Twĩ hamwe ndĩ ũndũ ndĩraiga koguo rĩ mũtikanone kanitha ĩtagia mbeca. Just remember kwĩna indo kwĩna kĩrathimo umagĩrĩrio gĩgoka kwĩ ciana ciaku gĩgoka kwĩ indo icio gatigwo gĩkũrathima na kũu. Koguo andũ mariugaga atĩrĩ ũrĩa na nĩguo mũheani kanitha-inĩ rĩ tuonaga agĩthiĩ na mbere agĩthiĩ na mbere. It is what we are talking about. Gũkorwo wĩ mũguũkĩre nĩ maũndũ na and you are a big thinker. Atĩ kwĩna project ito ya Tabithas thĩinĩ wa mbeca ici heirwo rĩ nĩ ngũruta 2,000 njikie kĩ. You invest with God and you never go wrong. Njugaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhũra biacara njega na ndĩhĩe ta nyũmba ya Ngai. Koguo Tabithas mwĩohei mũthiori nĩgetha mwake kanitha wa Ngai mũrute wĩra thĩinĩ wa kanitha wa Ngai ta mũtakaruta rũciũ nĩgetha mũhote gwĩka atĩa you receive the blessings. Mwathani arogocwo. Kwĩ andũ makoragwo matarĩ influence. For you to drive JCM you must be influential. No mũhaka ũgĩe na influence because a leader with no influence is not a leader. Nataka kusema nini? Kiongozi mwenye hawezi kuita wakina mama wawili watatu huyo sio kiongozi. Why do you lack influence? Tondũ maũndũ marĩa wĩkaga from the background kũu tũtarĩ tondũ kabura tũkuone haha wĩ kũrĩa ũkumĩte Mũrang'a ũkaima Ramu Tabitha is here. We don't know you from there but there are people that know you. Ũgĩkinya haha tũkoraga ithuĩ wĩ Tabitha mwega but what is in your background? It is just hiyo ndio itakufanya ũngĩtatumia erĩ kana atatũ moigaga atĩrĩ nake ũyũ athi gũtũhe irĩkũ. Mũriũ nĩ aregire cukuru na tũraha hau nyũmba mũthuri we anga ekĩte atĩa ciathire cia ikũrũkire tondũ ndũrĩ wahota kwĩendia kũrĩ andũ na maũndũ marĩa mega. It is about maũndũ mothe marivolvaga around gũkorwo wĩ mũndũ wĩna maũndũ mega wĩ mũndũ iguanagĩra tha wĩ mũndũ ũngĩheana kĩrĩra wĩ mũndũ ũngĩtũmwo handũ ũkinyie ũhoro na ndũgacie. Koguo a leader with no influence is not a leader and the only way you gain influence is by being a good person. Andũ nĩ mendaga gũthiũrũrũka harĩ we nĩ muonaga nyama ya curio no mwaka ndũmenyaga nĩ ũrĩa tangi mũcemanio waku but they come tondũ nyama nĩ yũki na mũnungo wĩha. It is mũnungo waku tũracarĩrĩria.